Thutha wa mwene kandarathi ya waki wa barabara ĩno kũrũgamia mĩhang'o ya waki, barabara ĩno rĩu ĩhanĩte mũgũnda o rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na gũthandana. Gũkĩrĩ ũguo mĩhang'o ya ũkui nĩ yambĩtie kũritũha, rĩu aikari makĩremwo kumĩria magetha ma mĩgũnda yao. Twakorwo gũkũ tũkĩũria bara itũ kana nĩ tũgũkinya mũciĩ kana tũtigũkinya atĩ tondũ nĩ kurire. No mĩaka ĩtatũ ithirĩte tutirahota gukinya gwitũ ni undu wa ũrĩa bara ithũkĩte. Rĩu koguo nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ, tutirahota gũtwara irio citũ thoko, tutirahota gũtwara andũ aitũ marwara thibitarĩ, na koguo nĩ tũroria bara ĩno tũthondekerwo ĩrĩke. Ciakinya icereirwo na kwa gukinya mathaa marĩa magĩrĩire tondũ nginya nduthi ndĩngĩhota ku access bara ĩno ihana ũũ. Koguo tukahoya na gĩtĩo bara ĩno twakirwo tondũ one year nĩ lapse yatuĩkĩte nĩ gũthira na ndĩranjĩrĩria. Aikari ikũmbĩ gũtuĩkania matũra ma Karĩnga, Kagũndũ o nginyagia Kĩnyona iria nĩ gĩcunjĩ gĩa barabara ya Maumau rĩu nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩenda thirikari ĩrekererie kĩgĩna kĩa waki wa barabara ĩno. Nĩ alaunchirwo nĩ president harĩa mwaka mũthiru na akiuga bara ĩkorwo ĩthiru within 1 year. Rĩu mwaka ũcio ndũrathira ũmwe na ndĩranjĩrĩrio. Gũtũra president witũ gũtwakĩra bara ĩno na ihenya. Kwĩra mũhecimiwa witũ oke atũthondekere barabara ĩno tondũ na barabara ĩno no ũteithio witũ nĩgetha twakuo nĩ gatuthirĩ hururu kangarĩ tũtekũgwa. Icunjĩ imwe cia barabara ĩno itigĩtwo irĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũrekĩra aikari a mwena ũcio guoya. Mahĩndĩ ĩrĩa yambiri gwakwo matirĩ macoka matigire meka bush clearing, magĩtiga menja kũndũ kwĩna mĩhunguru ĩngĩ gwa ciana citũ gũkũ thutha witũ, na nĩ at risk tondũ hathiaga hatuĩkĩte he bara hau igũrũ, ngari cia macani cikoretwo cikĩgera ho at a bigger risk. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie nĩ kũgwa, rĩu nĩ tuonjete ona amwe itũ rĩ ndĩrakwĩra me mĩciĩ mohetwo maburasta nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro kũhetũkĩra ndũmĩrĩri nini augĩte mwene kandarathi nĩ arekĩtie gũthukĩrwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 85 nĩguo acokererie wĩra. Gũkũ akiuga kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ thingatĩte ministry ya kĩgĩna ĩrekererie mbeca cia kũrĩkia waki wa barabara ĩno. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth nĩ orĩtie thirikari kũrĩkia tabarĩra cia waki wa mabarabara iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya hau kabere. Kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ yone mĩbango yothe yanjĩrĩirio nĩ yarĩka, tondũ mĩbango ĩyo nĩ yacirĩrĩirwo kahinda karaihu na yarĩ ya gũteithia andũ. Korwo nĩ barabara ici citũ cia Maumau iria tũĩ nĩ irũgamĩte, no nyende kũria arĩa marũgamĩrĩire maũndũ mau mone barabara ĩyo nĩ yarĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.